Nĩ tarĩki 14 mweri wa 12 mwaka wa 2024 ngunyite ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 3 mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũririkanie thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mĩciĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ in-laws. Nĩ maũndũ marĩkũ macio ũbatiĩ kana ũtabatiĩ gwĩka. No nĩ wona cihanda thaa 3 na dakika 45 kwa dakika ĩno tũmbe twamũkĩre mamwe ma maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie. Niĩ rĩakwa nĩ wakarĩro wa nyũtũ mũtũrĩte na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy wa Irimo. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa 3. Having stabilized the economy of our country, I can now confirm that we are ready and in a place where we can deploy resources in the modernization of not just our police, but much more importantly, our military. President Ruto kuga wonjori wa bũrũri nĩ wĩhandĩte na rĩu ararũmbũiya mabata ma mbirarũ. It is all about Kenyans, not about yourself. Stop getting angry and calling us names. Martha Karua kuorota president nĩ gũkorwo agĩcinũra arĩa maratetia thirikari yake. Madagĩtarĩ gũkithĩra mũgomo wao ũkwanjĩrĩte tarĩki 22 mweri ũyũ, thirikari nayo ĩkĩmoria macokerere mĩario. Kũrĩa tetu waru tu chips afana hamirire ĩyo ndĩ namba na no baka ũkamenya thiri na thiri ĩyo rĩ radio cia kienyeji. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya Peter Macharia ũrĩa ũkanĩte ũkũrũ na njĩra gũkorwo mũteng'eri ona arĩ na mĩaka 73. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũkindĩrĩirwo gĩkeno mambũra-inĩ ma thigũkũ nĩ thirikari kuona mathogora ma maguta nĩ magwĩte. Kũringana na riboti rĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata mathogora ma hinya ũrĩa ũhũthagĩra EPRA, thogora wa lita ĩmwe ya betũrũ ũgwĩte na ciringi 4. Mathogora ma dithũrũ na ma maguta ma tawa namo makagwo na ciringi 3 o lita. Rĩu betũrũ ĩkwendio ciringi 176.29 harĩ o lita kuma ciringi 180.86 ũrĩa ĩrendagio. Dithũrũ ĩkwendio ciringi 165 kumagia ciringi 168, na maguta ma tawa mekwendio ciringi 148 harĩ o lita kuma kũrĩa marendagio ciringi 151. Mathogora ma mekwanjia kũhũthĩka kuma thaa 6 ũtukũ wa ũmũthĩ nginya tarĩki 14 Januari. EPRA ĩkiuga magwĩte kũrũmĩrĩra kũgwa gwa thogora wa kũgũra maguta thoko-inĩ ya kĩmabũrũri kũrĩa thogora wa betũrũ ũgwĩte na gĩcunjĩ kĩa 4.46 harĩ igana. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa kwambatĩria ikĩro matharaita ma maabithaa a mbirarũ a maĩ-inĩ wĩra ũrĩa atigĩirwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Ruto arĩtie arĩ igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 60 ya mbirarũ cia maĩ-inĩ mwena wa Mtongwe kaunti-inĩ ya Mombatha, kũrĩa atithirĩte na kuga atĩ ũgitĩri nĩ wĩra ũrĩa atigĩirwo. Tũrĩa Waithira wa Andwati aratarĩria. Mehumbĩte nguo ciao cia mambura mĩhang'o-inĩ ya njũkĩ mũhũnga-irũa, maabitha a ngathĩ itiganĩte a mbirarũ cia maĩ-inĩ marokire tene gũkũngũĩra mĩaka 60 ya ũtungata wao gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mbirarũ icio mwena wa Mtongwe kaunti-inĩ ya Mombatha. Igongona rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ President William Ruto aumagarĩtio nĩ atongoria anene thirikari-inĩ yake hamwe nao minista wa ũgitĩri Soipan Tuya. Taifa letu tukufu la Kenya. President Ruto augĩte atĩ rĩu kĩondo gĩa bũrũri kĩmbemba-inĩ na ihinda nĩ ikinyu rĩa kwambatĩria ikĩro indo cia ũruti wĩra cia maabitha a mbirarũ na makĩria a maĩ-inĩ. Na angĩkorwo mũcemanio wake na President wa kana Uhuru Kenyatta Jumatatũ hĩtũku nĩ thiritũ njerũ ya ũteti, President William Ruto augĩte atĩ ũtaro wa bata anaheo nĩ Uhuru nĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa ũruti wĩra wa maabitha a mbirarũ wona ũtonga wa bũrũri wehanda wega. There is only one advice I got from
the commander-in-chief that came before me, and he asked me, when resources become available, modernize our security agencies. President augite gukinyeria riu ituge cia gukuria utonga wa bururi ta urigiti, mwako wa nyumba cia thogora wa thi, kuga gwa thogora wa indo cia mahuthiro hamwe na ingĩ nĩcihandĩte wega, na rĩu nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mbirarũ citũ. Our housing plan is on course and our universal health coverage is on course. I can now confirm that we are ready and in a place where we can deploy resources in the modernization of not just our police, but much more importantly, our military. Mwena-inĩ wake minista wa ũgitĩri Soipan Tuya nĩ atũgĩrĩtie maabitha aya a mbirarũ, akiuga wĩra wao nĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri mũnene, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ Charles Kahariri. Men and women of the Kenya Navy for their commitment, selflessness and tenacity. Your commitment to duty and country is an inspiration to us all. As we look to the future, let us continue to uphold the highest standards of dignity and maritime prowess. The Kenya Defence Forces has developed and adopted joint operational doctrine, as well as adoption of multi-agency approaches to operations. I have no doubt that the men and women of the Kenya Navy are up to the task of working together with other sister services and other agencies as well as our friends. Ona kũrĩ ũguo, Ruto nĩ atũgĩrĩtie maabitha aya a mbirarũ nĩ kwĩrutĩra ngoro, mwĩrĩ na meciria gũtungatĩra bũrũri na njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri maĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Mũtongoria wa Kenya Martha Karua nĩ arotete President William Ruto akĩmũria atige kũruma na gũcinũra mũingĩ rĩrĩa wamũria kinyanĩre ciĩranĩro eranĩire. Karua aerĩte President athikĩrĩrie mũingĩ na ũtungate na atige gũthikĩrĩria mabũrũri na atongoria a nja ya bũrũri wika. Akiaria arĩ mwena wa Ikolomani, Kakamega, Karua augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩagarara gatiba na atĩ ĩrahũthĩra mũrango wa thutha gũcokia ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ ũrĩa yaregirwo nĩ mũingĩ. Akiorota ciĩko cia ũnyitani mĩgwate. Karua augĩte Kenya matirĩ na kĩndũ gĩa gũkũngũĩra mambura-inĩ ma Christmas kumana na mwathanĩre mũru na mũrigo ũrĩa mũingĩ ũkuithĩtio nĩ thirikari na aingĩ, ona matirahota kwĩhe gĩa kũrĩa, gũtirĩ mawĩra na moria ciũria magokĩrĩrwo na irumi na njino nĩ thirikari. Because of bad leadership. We have no option but to confront the elephant in the room, which is bad leadership. And one way of doing so is holding our leaders to account. And to Ruto and his regime, remember, it is all about Kenyans, not about yourself. Stop getting angry and calling us names. Listen to what Kenyans are saying. Serve Kenyans, not Bill Gates, not other foreigners. Serve Kenyans and observe the Constitution. Stop abducting Kenyans and abducting foreigners like Besigye. President wa Gambia Adama Barrow nĩ atũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ, kũrĩa augĩte ũyũ nĩ mũbango ũgũtigĩrĩra andũ othe nĩ magĩa na kũndũ mangĩta mũciĩ. President Barrow ũrĩa ũrĩ cĩra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ aheanĩte mũrũgamo ũyũ thutha wa gũcerera tabarĩra ya thirikari ya nyũmba cia thogora wa thĩ mwena wa Mũkuru kwa Njenga, kũrĩa minista wa waki Alice Wahome o rĩngĩ eteteire tabarĩra ĩyo, akiuga rĩu o mũndũ arĩ na gatagatĩ ga ciringi ngiri 3 nginyagia ngiri 7 rĩrĩa mweke wa kwĩgwatĩra nyũmba ici. Nduta Wambuthia nĩwe wĩna riboti ĩno. Adama Barrow ũrĩa nĩ president wa bũrũri wa Gambia gũthũrimaga waki wa nyũmba ici cia thogora wa thĩ iria irakwo mwena wa Mũkuru kwa Njenga, Nairobi, kũrĩa oho aikirie rĩtana kũrĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika manyitane nĩguo makahota kwaranĩria igũrũ rĩa mĩbango ta ĩno ĩrĩa ĩngĩguna mũingĩ. In Kenya they have a lot of capacity. No doubt we are very impressed with what we have seen. With this housing, I think it's a very important project. Because if you are elected as a president, it's a social contract.
every voter have something in his or her mind. The moment he or she voted for you, the contract is signed. That contract is to provide social projects. Miario yake ninyititwo mbaru ni Minister wa miako Alice Wahome kuria ugite waki wa nyumba icigana rimwe ria 24 ni kurikirira urarikirira na oho agaikia ritana kuria aria mambikite macira igoti-ini megemaine na mubango uyu metikire kumeheria. But of course, you know the challenges we faced of court cases, litigation, and uncertainty in terms of whether the funding will be stopped by the court. But now I want to thank Kenyans and even the people who are still remaining in court, appeal to them to join the rest of the country to provide affordable housing to Kenyans. Wahome ugite muingi ni ure yandikithia na njira nene kugura nyumba ici kuona marihi macio ni magatagate ga ciringi 3,000 na 7,000 na thutha wa miaka 25 nginyagia miaka 30 mundu akegwatira nyumba. Akiuga mweri ni mararuguria mibango ya waki wa nyumba 3,000 nginyagia 5,000. We are talking about 3,000 bob per month for you to live and own the house. To live in the house and own it at the end of the day of your period of 25 years, 30 years, depending on your agreement. Augete nyumba ici ni irako kaunti-ini itiganite na maratanya gukorwo makite nyumba 30,000 o gicigo kirikoragwo na nyumba 220 na magacineana kuri muingi. By next year, I believe we shall be able to give maybe up to 30,000 housing units fully completed and occupied by the owners. Kuria nyumba ici irako niguo gwakwo mathibitari na mathukuru niguo gutigirira aria marikaraga ko ni mamukira motungata hatari mitangiko. Handu-ini ha Inooro TV, Njĩtagwo Nduta wa Buthia. Ngwatanĩro ya madagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU nĩ ĩkĩrĩte mũkonde mũbango wa madagĩtarĩ ũkorwo makĩiga mĩro yao thĩ kwambĩrĩria tarĩki 22 mweri-inĩ ũyũ nĩ kĩrĩa marauga nĩ thirikari kũrega kũhingia ciĩranĩro ciayo. Marauga nĩ manogete nĩ gweterera kuona na ihinda rĩrĩa mahetwo rĩa gweterera nĩ rĩinĩkĩrĩire na rĩu kĩrĩa matigĩtwo nakĩo no mĩtangĩko. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri wa gatano mwaka-inĩ ũyũ nĩrĩo mandagĩtarĩ mekiranĩire ngirimiti na thirikari ya gũcoka wĩra na kũnina mũgomo thutha wa kũiguithanĩria ũrĩa mathĩna marĩa makoretwo magĩtetia megwetherwo kĩhonia. Mieri 7 thutha ũcio ngwatanĩro ĩno ya mandagĩtarĩ ya KMPDU kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene Davji Atela nĩ yanĩrĩire gũcokereria mũgomo-inĩ makiuga thirikari nĩ ĩregete kũhingia ciĩranĩro ciayo. Counties are not employing. Counties have gone into the process of casualizing workers. We have seen a situation in Kakamega now where they put doctors on a daily wages. You are engaged for only 1 day and at most for only 1 week. It's a big shame. Hamwe na maundu maria maiguithanĩirie kũhingĩrio ni mandagĩtarĩ gũkorwo makĩambatĩrio ngathĩ mbere ya mweri wa kenda wĩinĩkĩrĩirie ona mĩcara gũtiga gũcerithĩrio. No nginyagia rĩu marauga gũtirĩ ũndũ ũcenjetie, amwe ao makĩrĩkana ona nĩ matigĩte wĩra. There are so many consultants who have not been promoted. They are working as junior doctor despite them being posted to be in charge of different departments. These doctors have been frustrated. These doctors have tried every means to have themselves promoted. And even the return to work formula that we got in the month of May 2024, that is quite explicit. Marauga ni manogete ni gweterera kuona gutirio na gaceneni ga thirikari gukorwo ikihingia ciĩranĩro ici ũndũ ũrĩa ũtũmĩte manĩrĩre kũiga mĩro yao thĩ hatarĩ mĩario ĩgũtabanio gatagatĩ kao na thirikari. We have no time for negotiation because we negotiated in 2023. We negotiated in 2024 during the 56-day strike. We have negotiated between May and now December. This is time of action, that we will leave our workstations and we will only come back when we see those letters of promotion. We will only come back when we see the money in our account because it has to be paid. We will only get back to work when the interns are paid as per the CBA. Ngwatanĩro ĩno ya mandagĩtarĩ yanĩrĩire mũgomo ũyũ ũkambĩrĩria tarĩki 22 mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.
Thirikari nĩ yũrĩtie madagĩtarĩ kwa gũtabania mũgomo ũrĩa mabangire kuma tarĩki 22 mweri ũyũ, kuona atĩ nĩ gũkoretwo na mĩario ta ũrĩa igoti rĩathanĩte. Mwandĩki mũkarũ wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni akiuga nĩ ũgwati kũngĩkorwo gũtigũkorwo na arigitani mahinda-inĩ ma thigũkũ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Muthoni oho nĩ orĩtie Akenya gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia na mũbango wa ũrigiti wa SHA, kũrĩa orĩtie mũingĩ gũthingata ũtheru, kuona atĩ nĩ kwandĩkithĩtio mũrwaru ũngĩ wa mũrimũ wa Mpox kaunti-inĩ ya Mombatha. Ndagĩtarĩ citũ kana intern doctors nĩ tũmendete mũno na tũtingĩenda mathiĩ mũgomo aswa bende ĩno tũracerekea gũciarwa kwa Jesu, na ngamera atĩ igoti nĩ rĩatũtuĩrĩre na rĩgĩtũba 90 days nĩguo tũbote gũcokanĩrĩra bamwe na tũbote kwaranĩria nĩguo matikathiĩ mũgomo. Koguo maũndũ acu marauga grievances icu menacio twina kabinda ga gwikara ndi na tukabota gukorwa twina discussion niguo tubote kuthi na mbere bamwe na tunyitanire, na ngakinyereria ngauga ati kibeo kiria ungibea mundu kiega muno thiini wa Christmas ino ni kumumenyithia na ku make sure ati ne andikithia thiini wa Social Health Authority, na kwiyandikithia ni bure na ni raithi muno. Thengia ya miaka yake gutiruka na gikiro, mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa miaka 73 kuma Naikuru arirukagia withi wake na njĩra ya kũhanyũka. Ndeto ĩrĩa augĩte nĩ mũteithagĩrĩria hanene harĩ kũmũcokeria withi na kũmwehereria meciria marĩa angĩkorwo arĩ namo. Peter Macharia arauga akoretwo akinogora mwĩrĩ wake na njĩra ya gũteng'era na atengerete kwa ihinda rĩa miaka 10, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ we ndakoragwo akĩhũthĩra tigiti wonekĩra twarafa nĩ kumagara. Njega wa Wambui na riboti ĩno. Ũrĩ haraya wona gĩcocora icoka kĩambĩrĩria ihenya, waya gwĩciria nĩ mũndũ mwĩthĩ ũreharĩria mbĩtĩka-inĩ cia mahenya, no aca. Uyu ni Peter Macharia, muthuri wa ũkũrũ wa miaka 73 kuma itũra rĩa Bahati, kaunti ya Naikuru. Akoretwo agĩteng'era kwa makĩria ma miaka 10 rĩu, agĩtũtarĩria kũrĩa rĩtana rĩrĩ rĩa mumire. 2014 hau niho ndambĩrĩirie piu na ngambĩrĩria gũteng'era. Mũtumia akwa ndamire ũguo rĩ, icio nĩcio irio ciakwa nĩguo cai wakwa kĩnja, you are right. Ona nĩngĩigua ngenete nginya ona ciana ikahe support ikajira baba teng'era. Arauga kuma ambĩrĩrie gũteng'era aiguaga acokete wĩthĩ-inĩ, mwĩrĩ, ngoro na meciria ikahorera, na akĩambĩrĩria ona gũthiaga mbĩtĩka itiganĩte cia mahenya. Kũrĩ mwe ngũkĩra thaa 11 kuma hau ngagĩka tũ-exercise twakwa nĩyo ĩtagwo workout, ngagĩka ngaigua rĩu bas akonĩra ndamenya ndathiĩ ihenya iraihu rĩ, hĩndĩ ĩno nĩngũgĩũkĩra gatene ngagĩthiĩ ihenya rĩu iraihu, tondũ nĩnyuma nginya gwakwa mũciĩ ngokĩra na Bahati gathiĩ nginya town na ngare nginya Naikuru, na icio nĩ makĩria kilomita 21. Takaine nĩ thiĩte ngathiĩ mama first lady, former first lady Mageti Kenyatta, thiaga ona rĩu ndĩ barabara ndakinya handũ he karĩmarĩ ngaigua gũteng'era, tondũ mwĩrĩ wakwa nĩũranjĩte wĩka atĩa ona ĩtekũbangĩte. Wacha nikimbia kidogo, akorwo ti ũguo nĩ njĩkaga ĩtagwo walking race. Get ready, go. Thengia wa maya mothe arauga atũnganĩte na moritũ maingĩ, amwe arutaga wĩra wa kũrĩma na rĩmwe ehokaga magetha make ma irio cia mũgũnda nĩguo one mbeca cia kwĩyandĩkithia mahenya. Tũboco, mbembe, nĩguo ndaigua nĩ gũthiĩ harĩa ngũthiĩ magakori ngakĩendia kĩrĩa ngwendia nĩguo ngakena tũbeca ta gwĩka atĩa, tondũ ndirĩ na sponsor na no nyende ngĩe na sponsor. Akorwo nĩ kaunti ĩrĩ kamenya atĩrĩ andũ atwĩ nao akũrũ na nĩo kĩonereria kĩa andũ aya nini, na nĩko kuna challenge nyingĩ mũno makĩria, tondũ nĩ ndikana harĩ mũthuri mwanjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ we mũthee wĩthare wenda gũtũconorithia? Ngĩmũria nĩkĩ, kaĩ ngũhĩtĩirie? Rĩu nĩ tũkĩe kwa njĩra nguhĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, nyũmba korwo ĩno wĩnayo rĩ, nĩ ona nitare nĩyo itarenda, na mũndũ akorwo na talanta ĩyo ya gũteng'era rĩ, amĩonjorithie, no atũme kwao kũrarĩ nyũmba ya nyeki rĩ, ĩtuĩke ya ihiga kana ya mabati. No thengia wa maya mothe arauga gũteng'era gwake kwĩna mawega gũkĩra maũru, amwe arũme angĩ a rika rĩake magĩkaya nĩ gũturwo nĩ marũngo na mathĩna mangĩ marĩa makoraga arũme a rika rĩrĩ
weiguaga ahana kamwana kanini. Pro wita hinya uyu wa mwiri uguo ri koguo ngina kuria gungi ni top. Hey, tigaja tigaja kai tunya mutu tale titwa muchetho wera eho wetiari na kwina ngi wathirire oke awithira niki oke akomenya thiri ya mirire ri to kuria tetu waru tu chips apana ha mirire iyo ndi namba no baka ukamenya thiri na thiri iyo ri irio cia kienyeji he nduma he mianga hari njahi hari ogembe he ngwaci. No kioneki giake ni kiriku? Ni tarajio ati Ngai andeithia ri na he hinya ucio wa gutengera ri ni tarajio yakwa ngathie murimo na nie ngeka vendera oguo ya Kenya oguo ndimikuye oguo ati ni muthuri ucio kuma bũrũri wake. Kurikana na Muthee Withare augite we ni kionereria kiega giati mundu angiaga kwiyananga ona matuko make mokuruini no akorwo ena ugima mwega wa mwiri na agatengeraga na agaikaraga akenete. Ngiribotera Inooro TV kuma gicigo kia ubunge kia Bahati County ya Naikuru, njitagwo Jenga Wawabui. Na riboti ya Jenga Wawabui ni tukaba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokererie tugathikuraya. Nigatho ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ. Riri bara cia kimiciĩ ciongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na airĩtu na atumia kũnyamario. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese-inĩ ya Mount Kenya Central Timothy Gichere nĩ amenereirie ciĩko ici kũrĩa atarĩirie endwa arĩa marĩ ihiko-inĩ kwaranagĩria ithenya-inĩ rĩa kũgerana ngero. Mũthikabu Gichere arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa ACK Ngoya-inĩ wa dini ya Kanyanya-inĩ ka Ngima hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩrũhia mĩhĩtwa na njĩra ya ũhiki wa Kristiano 10 kuria orĩtie endwa gwĩtĩkĩra kwĩyaragia nĩguo kũnyihanyihia marakara marĩa mangĩcũngĩrĩria ngũĩ ta ũrĩa Victor Kinothia aratarĩria. Bara cia kimuciĩ hamwe na ciĩko cia atumia na airĩtu kũnyamario nĩ arũme nĩ ciongererekete na njĩra nene kũrĩa amwe maratigwo na nguraro njũru mĩĩrĩ-inĩ yao na angĩ gũte mĩoyo yao. No mũthikabu wa kanitha wa Anglican gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Central Timothy Gichere nĩ amenereirie ciĩko ici marĩ na MCA wa wodi ya Kanyanya-inĩ Grace Duta. Kĩrĩa tũrathũra mũno nĩ bara cia mĩciĩ na haranio kuona atĩ atumia nĩ mekũhũrwo nĩ athuri, ũngĩona mũthuri ũrahũra mũtumia rĩu ti wa century ĩno nĩ wa century tangĩmenya nĩ yarĩ. Rĩu atumia matirahũrwo, ũngĩona mũtumia ũkũhũra mũthuri wake nake ũcio nake ti wa matukũ-inĩ maya. Nĩ tũkwenda mĩciĩ ikae na thayũ tondũ mĩciĩ yonanagia wendo wa Ngai. Erĩ aya mahinyĩrĩirie bata wa kwaranagĩria rĩrĩa andũ magĩa na ngarari na gwethaga ũteithio kũrĩ andũ angĩ ithenya-inĩ rĩa bara kana kũgerana ngero. Kwenda gũkũmithia kana gũkondem ũhoro ũcio na ndĩhoya andũ arĩa me mĩciĩ maikaranie wega. Hangĩgĩa mahĩtia tondũ mũndũ nĩ mũndũ nĩ hagĩaga mahĩtia, andũ magaikara thĩ magacira makaiguithania na tũgathiĩ na mbere. Nĩ tũkwenda na thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ andũ maikare mena thayũ matekũmenana. Ũhoro wa wendo nĩ kĩndũ kĩa bata tondũ wendo nĩ gũkiranĩrĩria ũkiranagĩrĩria. Arĩa mahĩtanĩtie mendane maikare me ngwatanĩro amanyitane. Marĩtie kanitha-inĩ wa ACK Ngoya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema rĩrĩa endwa 10 arĩa nĩ akristiano a kanitha ũcio mekwerũhagia mĩhĩtwa na njĩra ya gwĩka ũhiki. Ingĩra andũ anini arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ tũmenyanĩrĩre nĩ gũkena tũkenete nĩ tondũ kwanza mũno nĩ ũndũ wa athuri aitũ. Athuri kaingĩ nĩ maregaga ihiko no ũmũthĩ ithuĩ nĩ gũkena tũrakena. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte ona gũtuĩka maikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka mĩingĩ, ihiko nĩ igũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ, no bata mũnene nĩ kũiguana na kwaranagĩria rĩrĩa harĩ na thĩna. Nĩ ũko tũna haharo nyingĩ mũno bũrũri-inĩ andũ makĩũragana na niĩ tani no njuge hakwa ngĩruta wĩra ũyũ wa cibũ ndirĩ ndakorwo na mathĩna ma ihiko kuma rĩa mũtungatĩri ari ciokire nĩ tondũ nĩ ahotete gũkorwo akĩhonia ngoro nyingĩ na kũmacokanĩrĩria. No nginyagia andũ momanĩrĩrie na maranĩrie athuri aitũ nao metĩkĩre kwĩitũrũra na mũno makĩria gũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai. O rĩrĩ bara cia kĩmũciĩ ciongererekete gũkũ bũrũri-inĩ, ũhiki ũyũ nĩ kĩonereria kĩa atĩ ihiko no irũme andũ mangĩaranagĩria rĩrĩa kwagĩa thĩna. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngoya-inĩ Kanyanya-inĩ ka Ngema kaunti ya Murang'a,
Ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ona thutha wa thigũkũ 16 cia kĩmũbũrũri cia kũhũrana na mbara cia kĩmĩciĩ, gũtirihwo gĩkundi kĩa arũme na atumia taũni-inĩ ya Nairobi no gĩthiĩte na mbere na gũkũmithia ngero ici kũria arĩa othe maragerera moritũ maya gwĩtĩkĩra kwĩyaria. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩcemanĩtie nyũmba-inĩ ya Mfungano kĩũrĩtie to walk away. It is not a sign of weakness, it's actually a sign of strength. Mwanaka hearira erago wewe mundurume we umie ndwagĩrĩirwo ona hanini nĩ kũrĩra. No tha ici tũroiga mũndũ nĩ arĩre tondũ handũ ha gwĩcuria kaba arĩrĩte agathekererwo nĩ arĩa mekũmũthekerera na arĩa mekũmũigua makamũigua na marie kĩrĩa kĩ ngoro yao. Tunaomba serikali iweze kushughulika sana kuhusiana na hiyo violence, na ikifika kwa chief tafadhali isifagiliwe chini ya carpet, ifuatiliwe mpaka mwisho. Tukaregana na gender based violence, tukauga wa mbere mundu ahurwo ndagakire ageka atia akaria. Mbeũ njĩthĩ arĩa maraingĩra ihiko-inĩ nĩ mathingatĩtwo kũgĩa na ũkirĩrĩria gatagatĩ kao na gũtĩa kĩhiko nĩguo kũhota kũrũgamia ihiko. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa ũkũngũĩri rĩa mĩaka 40 ya kĩhiko gatagatĩ ka Gachahĩ Gĩtahĩ na mwendwa wake arĩa erĩ marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 64, ũkũngũĩri ũrĩa ũtabanirio kanitha-inĩ wa PCEA huho Teto taũni-inĩ ya Nyeri. Theuri wa Mbogo auma igongona-inĩ rĩu na nĩatũharĩrĩirie riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa PCA New Jerusalem itũra-inĩ rĩa huho-inĩ Teto kaunti-inĩ ya Nyeri kuma na igongona rĩa mwanya. Gachahĩ Gĩtahĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 64 na mwendwa wake Elizabeth Wanjiru Gachahĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 64 makĩerũhia mĩhĩtwa yao thutha wa mĩhĩtwa ĩrĩa ya kĩhiko ĩrĩa moire mĩaka 40 mĩhĩtũku mbere ya Ngai na andũ. Nĩ rũgendo rũkorwo very slippery mũgĩkinya hau. No na ningĩ ũguo ndageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, o mwatoria moko mukio okorwo nĩ twatorithie harĩa rĩ ona haha hangĩ no tũtorie. Tutikoragwo tũreretwo kuma nyũmba ĩmwe, o mũndũ okaga na make na arĩa ũngĩ na make, koguo no nginya mũkahotaga kũbalance nĩgetha ũkamenya eka ũũ nĩ ndamenya nĩ mũrakaru nĩgetha nawe ũgacenjia ukahota kumenya uria mũkũhota gũikara. Eri aya macemanirie marĩ anini na matũire na rwendo makĩrera ciana ciao, rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ atumia kũhe athuri igĩtĩo rĩrĩa marĩ kĩhiko-inĩ. Na wĩtĩkĩre atĩ Ngai ũcio nĩwe amũnyitithanirie nake na inyuothe mwathiĩ kũrerana to mũtioyaine, ũyũ agakũrera nawe ũkamũrera, koguo ũkageria kũnyita maũndũ make marĩa mega ũkamekĩra haku nake akanyita maku marĩa mega agekĩra haku. Cio strengthenagwo andũ magĩkona insurance ya rata mangĩgũtaraga tondũ mũndũ nĩ aragia atĩrĩ ũceraga nau ũtagũtonyaga ndũgĩra. Mbeũ njĩthĩ makĩhoyo gũtiga gũtũgĩria rĩrĩa kwagĩa na ndigano ihiko-inĩ ona kana ngero mĩciĩ-inĩ. Anake kana airĩtu arĩa marahikania no ndĩmere matige kũrora ũhoro wa indo tondũ indo citiĩkaga ũndũ, no wendo ore deep niguo love is everything. Ko kĩrĩ bata na andũ no matũrie kĩhiko mĩaka 40 na makorwo marĩ ũndũ ũmwe na makorwo marerete ciana ciao na ikaigana ũrĩa Ngai ahotaire endaga makorwo magĩcirera. Eunice Wanjiru na Jacinta Wambui na arĩa nĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa huho-inĩ makiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega harĩ andũ ethĩ gũikara na wendo na ũrũmwe. Mangĩigua ũndũ wothe nĩ waritũha harĩ mĩtũrĩre ya mĩikarĩre ya mũciĩ, magetha mũtumia ũrĩa mũkũrũ kana mũthuri ũrĩa mũkũrũ na nĩgetha akamatara akahota gũikara wega, tondũ kũrĩ maraikara o mĩaka mĩnini ona mekĩte ũhiki na magatigana, no aya nĩ mahetwo kĩrathimo kĩu nĩ Ngai aikara mĩaka ĩyo, koguo nĩ gĩkeno na nĩ ngatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.
Mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom umuthi utwikanitie matura matiganite kaunti-ini cia Kilifi na Mombatha guku aikari makiria ahuthiri ya Safaricom makiyumiri na njira nene amwe makinukia iheo itiganite ta guku na thimu. Safaricom ithite na mbere na kuria ahuthiri a motungata mayo kwihuga turia nime. Gitonga wa Wambui wewe no horo uyu. Mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom urugamitie mihango gicua-ini guku gitwikania matura matiganite ma kaunti cia Mombatha na Kilifi kwa muhiano ari Kongowea, Mtwapa, thoko ya Mkoroshoni na matura mangi maingi na baya aikari ikiyumiria na njira nene niguo kwamukiria ruru rwa Safaricom. Tunapofika eneo la siku ya sikukuu, Mungu atujalie tusherekee sikukuu salama salmini. Na mimi pia nashukuru kwa kujaliwa kupata mbuzi huyu. Japokuwa mimi ni Muislamu, lakini nashukuru hata kama ni siku ya mwaka mpya, nitachinjiwa mbuzi huyu na nitamla, nitakunywa supu vizuri. Igoro waguo kambuni ya Safaricom ithiete na mbere na kuria customer ya kwihuga kumana na turia nime na makiria ma mothe kumenyerera uhoro wao wa muthingi ta pin cia M-Pesa kana namba ya gifande. Ndi kuwaelimisha kuhusu tunukiwa ofa zetu ambazo ziko kati pale star 444 hash. Wanaweza kwenda na kupata ofa ya mtaa, hata hapa Kongowea wanaweza pata ofa ya Kongowea na mahali popote pale mtu wako. Na kuona moki niwe ukaga no horo kiondo kia iheo gia Safaricom gigukite kiembemba-ini na kuria aikari magunikite na iheo itiganite. Oho aikari a gicua-ini ni monire kanya ka mwanya ga gucemania na memerekia mendete kuma kambuni ya Royal Media Services makiria ceceni cia radio ya Citizen na Bahari kuona mugithi uyu ukoretwo uri unyitaniri-ini na kambuni ino. We can promise is that better programming, better education, better entertainment, more connection, a lot more activity on the ground with our audiences, and they should expect much more, bigger and better. Kwa mucie munene wa Nairobi, Safaricom ithiete na mbere na kuhigia customer ao uhoro wigie njira cia gwikuria kimuhuko kuhetukira kambuni ino. Safaricom Business is a monthly forum where we bring experts, where we provide information to businesses that help them understand all things from regulatory, financial, technology, operations, as well as a forum to network with each other. Muthenya wa rucio mugithi uyu utanyitwo kuhungura matura ma magina oro hamwe na Pirates. Mwago wa Safaricom ugitambirio mundu wothe. Ando-ini ha Inoro TV gitagwo Gitonga wa Wambui. Na tukiingira thini wa mathako ni ati atengeri Helen Ekalela na Vincent Langat nio mahotanire ihenya ria kilomita 10 ria ritafanirio umuthi mwena wa Arboretum tauni-ini ya Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua riri kirika ria gatano. Ekarel aigirire rungu rwa dakika 65 na sekondi 53 guku Christine Njoki akirikia ari wa keri